Garacia mwanya hota mutugo ni gwetikira guthina mbere na gutera guku ni kwa Inooro TV. Mugani witu ithaa riri ria thaa ithatu ni mubunge wa gicigo kia Buga kia Juja keneta Francis Waitu tukana leitwa rigi tawa kape ndikana otwali tugithia na mbere na dereti no kwetukira namba itu ya ndomereri kana nginya utuhurire thimu imwe kwa umwe tuko tukiroboya ciuria cianyu ciothe no tuko tugithia na mbere na kurumana na mutatara uria urathie na mbere kuria mwena wa Senate nigetha tukimenye uria ugoikaire. Karibu sana muro wetwo muheshimiwa. Thank you very much. Thank you mwana makeria. Na ndirerwo mbere ya tuthiti na mbere na dereti itu twambe tucoke kuria Senate nigetha tukimenye uria maundu marathi na mbere mwana ucio. Proceed Senator Mutahi Kagwe. Thank you very much, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I want to say from the outset that I'm proud of being a senator, and I could not have been prouder than today to see the expressions of members, to see the honesty with which it is expressed. And Mr. Speaker, I feel that it is a historic occasion. Having said that, Mr. Speaker, I also want to say that whatever the outcome of the vote that is about to take place, it will neither be the victory nor the loss of any party. Because, Mr. Speaker, by the end of the day, Nyeri County's image today is in pain. The image of our county is not good. And, Mr. Speaker, I want to say that whatever the outcome, the members of the County Assembly of Nyeri County have raised the bar as far as behavior is concerned, as far as the management of resources is concerned, and I think that there is merit in the issues that have been said here regarding the management. Mr. Speaker, whenever a county is doing very well, the credit for the wellness of that county goes to the governor of the county. It appears to me, therefore, logically that whenever a county is not doing very well, then the responsibility of not doing so well must also be borne by the governor of the county. And therefore, I want to say, Mr. Speaker, that going forward, what we will need in Nyeri County is humility, is politics of humility. It is a realization, Mr. Speaker, that in order for us to realize our greatness, we must realize first our smallness. We must appreciate that the bigger version, the bigger thing in this picture is the people of Nyeri County. And therefore, I urge, Mr. Speaker, whatever happens in the next few minutes, let the governor, let the members of the County Assembly, and indeed, Mr. Speaker, in the chaotic situation where even the members of the National Assembly are involved, let us all realize, including myself, that, Mr. Speaker, humility is the way forward, and that we must all bow our heads to God and the people of Nyeri, appreciating that those are our employers, and come down to them and get together and unite so that our people can do well now and in the future. On my part, Mr. Speaker, I vow that I will work with all those parties that are willing, because, Mr. Speaker, Syria is at war. But it is not at war because people are not trying to make them come together. Libya, Mr. Speaker, is at war. But they are not at war because nobody is trying to get them together. They are at war because the willingness to humble themselves in front of their people is not there. And, Mr. Speaker, therefore, what I'm calling for is the willingness, the political might and will for us to work together as a people and as leadership so that we can prosper as a nation. Finally, Mr. Speaker, even though I have no authority, because the Sang bill, which should have brought us together in this kind of circumstances, is still pending somewhere in courts, where the role of the senator would have been properly defined in order for us to be able to bring people together. I vow, Mr. Speaker, that nonetheless, I will work with all willing parties, and I will do my best to try and see and bring our people together in Nyeri, because by the end of the day, it is indeed those who matter. Therefore, Mr. Speaker, I pray that may God be
on our side. May God help this Senate make a proper decision. We will respect the decision as the people of Nyeri. May God be with the members of our county assembly, and may God help the governor. Thank you, Mr. Speaker. And indeed, Sini Senator wa kaunti ya Nyeri mundu gitwa Mutahi Kagwe agikiruta maoni make ko bunge ya Senate iguru ria mutatara uria urathie na mbere wa iguru ria kuhagura governor wa kaunti ya Nyeri no Nderitu wa Gachagua. Ririkana senators thutha ucio nimegucoka mathurane na thutha ucio niri gukimenyeka kana Nderitu wa Gachagua ni gukorwo agithii na mbere na kurugamirira giturwa giake ari ta governor kana ni ekuinuka undu uria ugutuma ithurano kingi gikorwo gitafanio thiini wa kaunti yo. Tuthi na mbere na ndereti guko twina mheshimiwa Francis Waitito kana wa Kape ni mubunge wa gicigo kia ubunge kia Juja na ukiririkana tuguthi na mbere na gutwarana mutatara ucio nigetha tugikumenyithie uria maundu megukorwo maikaire. Karibu sana mheshimiwa. Thank you my brother. Asante sana mwana makiria. Na tugikithi kiria kwa kia mbere gigikorwo kiri maoni maku ni mariku iguru ria mutatara ucio urathi na mbere kuri bunge ya Senate? Maundu maria marathie na mbere bunge ya Senate ni mathoni muno, tondu ndungieterera nginya riria maundu mathukire niguo murehe andu Nairobi. Senators wira wao niki na ni nduire ndimeraga ona twacemania nao kuria bunge tukinyua cai, wira wao ni ku oversight county. Ni kuri indo twitaga kuria bunge na national parliament na kwao committee cia guthii kurumbuania na maundu, na ni kuri committee iria yagirirwo ni guthii kinya Nyeri yambe thii gathuthurie maundu maria marerwo kana mama ni andu MCAs na ithuĩ national government tutingikinya kuu tondu andu mena mawira mao. They go to oversight before all these things happened. Marariku me senators magirirwo ni guthii mathie kinya kuu nonire Mike Sonko agiingira bunge ya Nairobi. Ni othe maragĩrĩirwo gũthii kana ni senator wa kamĩtĩ cia bunge na rĩu nĩ bunge ya agriculture heria rĩu yagĩrĩire gũthii kũrora ũhoro wa finance. O kamĩtĩ ministry yothe ĩna kamĩtĩ yayo na ũrĩa twana bunge noguo nao mahana. Kamĩtĩ ĩyo ya gũthuthuria ũhoro wa finance rĩ nĩ ndonire hĩndĩ ĩmwe magĩũka Kiambu nĩ mathiĩ hĩndĩ ĩrĩa wheelbarrow ciairwo na kũu Kakamega na kũrĩa kũngĩ senators maregeire Nairobi na ndĩrĩ wĩra wao kũrĩa Nairobi. Bunge yao ya Nairobi nĩ ndigagwo nĩ yake tondu we athurirwo thĩinĩ wa county no magĩkorwo na bunge ĩyo matiĩtane mambe mathiĩ kũrĩa grassroots mathiĩ makamenye nĩkĩ MCA maraiga tondu ithuĩ tũtingĩtĩkĩrio gũthiĩ kuo nao matiĩtĩkĩrĩtio nĩ gũka. Ithuĩ twamanengera mbeca ciao rĩ ciakinya kũu rĩ senators ena power cia kũingĩra kinya kuo ona no oe petition na aikaria kũu mapetition governor no rĩu thirĩrĩa haro ĩnenehire kwa gĩatho nĩguo rĩu maroka Nairobi menderere gũtuĩra cira Nairobi. Kwa maoni maku mheshimiwa, bunge ya Senate kana senators nĩo mahĩtĩtie ni tondu kana magĩte kũruta wĩra wao matimenyaga wĩra wao tondu magĩrĩirwo nĩ ku oversight counties na tarĩu ni abunge ta ũrĩa ũronire mastorm kũu wĩra wao mararuta ihinda rĩ mutatara ũcio ũrathi aca abunge nĩ marengire mahĩtia nĩ gũstorm kũu tondu gũtirĩ wĩra wao kũu. Mundu ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũstorm kũu ũrĩa kũrastormirwo nĩ senator na watho nĩ ũmwĩtĩkĩrĩtie gũkorwo akĩingĩra kũu. Andũ raia ya kũu Nyeri nĩ metĩkĩrĩtio gũthiĩ kũu kũria ciũria no rĩu abunge ũguo ũronire maingĩra kũu nĩ marahĩtirie mũno tondu mwestorm na inyuĩ nĩ inyuĩ lawmakers na no mũthiĩ mũthondeke watho ũrĩa mũkwenda kũrĩa bunge na no muoe petition na mũmatware igoti-inĩ mategũka gũkũ tarĩu ona no tuoe gavana wa Kiambu tũmũtware straight igoti-inĩ tondu rĩu we corruption yokire rĩ Kenya tondu kiugo kĩu nĩ gĩathũkirie bũrũri ũyũ. Andũ maiya marerwo nĩ corruption nĩkĩ okorwo mũici wĩ mũici agĩkorwo mũici ta ũcio wa ngũkũ icio tũrona haha rĩ arerwo nĩ mũici tondu nĩ iya ngũkũ rĩ ũyũ wa mbeca na maũndũ maya mangĩ maratũma andũ makorwo mena mathĩna maya rĩ kĩrĩa kĩratũma erwo atĩ nĩ corruption nĩkĩ. Mũici nĩ mũici kana nĩ wa ciringi ithano kana nĩ wa ngũkũ kana nĩ wa mbũri kana nĩ wa mbata kana nĩ wa ngĩ nĩ mũici. Koguo hĩndĩ ĩrĩa we wĩ senator wa kũndũ kũu na ndũthiĩte ku oversight kũndũ kũu ndwĩkĩte mĩcemanio public participation ita andũ a Nyeri ũmere kũndũ gũkũ gũtirathiĩ wega MCAs nĩ ũrona nĩ marathiĩ makagaya nao wenyewe mũrathiĩ kũrara bunge ĩyo nĩkĩ mũretigĩra kĩ
nikitu to inywe mui todo mara ile ku na ni eshimu marara ka maraga de ara ku dhini niki magereirwo ona no mathie gweciria hau mataramenya MCAs no mathie straight igotini na mathitaje todo mena evidence to muhako thio na daru president andu mathiega igotini makamurugamia gwikondo na gatika so we have to respect the courts. Rutu yohoro wa guthie mwekere maundu ma guthie Nairobi mwitane oke na mavugu make ma accounts ko murare ko ginya waini mutware hau kere aborithi ya Nyeri muge mundu ne yite mwashima oriume wa bunge aria makoretwo makiendekithia bunge no ya Senate eteanelio ukirikana wa mbere gutiramanyeka wega wira wao ni uriku wa keri gukirikana matikoretwo makiruta wira wao kurigana ona ni moy ona enyewe senators ni moy tondu uria mekaga Nairobi niguo itamenyaga tondu mathurwo thiini wa county nigetha mathie ma oversight county na riu we no ngiri secretary wa besha magikoragwo maria tatu governor na senator na women rep magire kuria kianda tondu ni metikiritio ni watho guthie kou kuria ciuria cia besha uria irahuthiru no riu nirona governor na ndio gikoragwo agika mathabu kwina aria mekaga mathabu wona kwathie tondu no CEO agakorwo no roka kwanza andu aria mekaga mathabu macio mehana magire ku Nyeri kiria jera tondu we daragika mathabu no go no rauga njariria mbeca ici no tu oreka mathabu macio kwina ma accountants aria mareka mararuta maira macio meha minister wa finance or Mogani mari ministers ko county ne eku ayiro oyo we oreka mathabu tondu kwina ministries ko thiini CS wa finance wa Nyeri eha kachagua kagwika ndia na arari murwaru tuthinyite uyu taruriro riri andu ciuria ndirathiurukire constituency yakwa na ngiri 5 thiku ta 3 ngera mundu ngumuria ciuria 3 no ri ukunyita handu ha ngumuria 18 tu CS minister wa mai Kiambu county no matioi na ni andu ngiri na ngiri minister wa barabara Kiambu county no rukugo maundu macio magithukari o maiga koga ni mabe manyite andu a makoragwo mandikitwo ni thirikari makirihwo nigetha twambe tumatware no ri wona senators o enyewe kiria kiratuma twage kuiguana nao tondu riu hindi ria cira wathuka piu niguo na makimeta Nairobi nituguka hau hari aikaria Kiambu kwa ukorwo makimenya atongoria ao kurigana noguo urendekithia ri kungigituika Senate ni guteanerio ri no gikoragwo agithurima thirikari cia matura andu aya maretwo MCA mbaena power nene muno na nikio mathetagwo councillors riu metagwo heshimiwa they are honorable members andu mena bunge yao na bunge ina power teria twina yokuria na hindi ria maranyitana othe magakorwo mathiraria undu mweri na mathiramenya watho wao umetikiritie kuga atiari mangioya katiba mathome no moneme na power nene muno no riu Senate na ngigitianeri no tukigarurire gatiba iri yothe tondu gukiri na watho uri urugamirire uria tugire twahitia 20% ri kumwene kou ukorwo twina Senate na ukorwo twina bunge aingi muno ukorwo abunge 349 marekantia ugo ntogere ukorwo na mogaruruku ma gatiba yini tumigarurire uri handa iki katiba ri korwo ni garururi andu ta senators tutingikorwo nao hihi women rep ni undu wa kubalance uhoro wa agenda bungeri no ri ungirora ona ne maregire gwitwo women rep riu mo metagwo members of county MPs mweta women rep mo gitwarana kora yuna ge bunge muno gitwari ni mare ni reherire na mare heririe kahora rikihera koguo marutaga wira uria turaruta na constituency ikirio na mubunge no riu markite nigetha marore masilahi matumia na kesene tokire nigetha akaririria keria county yake yongererwo besha na kurora besha icio irahuthika atia are they doing that the manaruta wira ucio ugakora tutirakora makiruta wira ucio departmental committees taru iria tukoragwo nacio bunge taru ni wa agriculture ni gukora twigitale ni turari gitale taru next week ni turathi korora ohoro wa keria wa Mombasa korora ohoro wa coconut korora miteo to ni mikuru muno coconut miteo ya thirai na tutirahanda ingiri coconut Mombasa ni kokagia ringi riu na wa yari
departmental committee ya finance ya parliament it has failed. Mheshimiwa reketoba tushoke kule Senate tumenye uria mutatara ucio urathi na mbere nigetha tukimenyithie erori itu maundu uria maikai. And standing order number 68, the Senate had the county assembly on the grounds of removal from office by impeachment of the governor. And further, whereas pursuant to Article 181 of the Constitution, Section 33 of the County Governments Act 2012, and standing order number 68, the Senate also had the governor of Nyeri County on the grounds of removal from office by impeachment of the governor. Now, therefore, pursuant to Article 181 of the Constitution, Section 33 of the County Governments Act 2012, and standing order number 68, the Senate resolves to remove from office by impeachment the Honorable James Nderitu Gachagua, the governor of Nyeri County, on the following charges. Namely, 1, gross violation of the Constitution of Kenya 2010, the County Governments Act 2012, the Public Finance Management Act 2012, and the Public Procurement and Disposal Act 2005. 2, failure to comply with the law. And 3, abuse of office, gross misconduct. This is a vote affecting counties. There may be no greater vote that would affect a county than this one. So, voting will be by delegations. And voting will be electronic. I am therefore directing that the division bell be rung for 1 minute. Garacia mwanya o rĩngĩ nĩ ũgĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na gũtwĩra gũkũ kwa Inooro TV. Senate kana senators marĩ kũu bunge ya Senate nĩ hĩndĩ maragĩikia kura, na rĩu haha nĩho aya nĩo Musema Kweli wa gũkorwo rĩu tũkĩmenya kana gavana wa kaunti ya Nyeri Nderitu Gachagua nĩ gũkorwo akĩhagũrwo kana nĩ gũkorwo agĩthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra gĩturwa gĩake. Wona marĩkia gũthurana thutha ũcio maumĩrĩra ũrĩa megũkorwo maikarĩte tũkũmenyithia kuma gũkũ kwa Inooro TV marikia gũikia kura nigetha tukimenye megũkorwo arĩa aingĩ megũkorwo makigwa mwena ũrĩkũ. Na ithuĩ gũkũ studio tũrĩ na Mheshimiwa Francis Waititu kana wa Kapĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Juja, tũgĩthiĩ na mbere tukĩaragĩrĩria maũndũ matiganĩte marĩa marahutia bũrũri witũ wa Kenya. Mheshimiwa nĩ ũtaragĩria igũrũ rĩgiĩ thirikari cia matũra na senators. Rĩu nĩ ũkona nĩ tuge governor ta Gachagua athurĩtwo nĩ andũ aingĩ mũno kuma Nyeri. Nĩ ambĩrĩria nĩ erwe ena mahitia, no mahitia maya moka Senate. Ta rĩu wona maikia kura harĩa, wona gwatuĩka ainũke nĩ kũinũka. No andũ aya rĩ maratua cira me Nairobi. Koguo we ũngĩkorwo wĩ governor na tũkorwo nĩ tũrenda gũkweheria, no tũhũthĩre njĩra teyo. No kĩndũ kĩega rĩ nĩ mũndũ ambe aiguĩke amenyeke kana mahitia macio nĩ make. No ũndũ wa gwĩka ũguo nĩ gũthuthuria. Senate ithiĩ kũu, you go to the ground. No Mheshimiwa ukiuga maratua itua rĩrĩ marĩ gũkũ Nairobi rĩ, bunge ya kaunti ya Nyeri nĩyo mambire makĩarĩrĩria ũhoro ũcio othe makĩũngania ũira ũrĩa wothe menaguo magĩcoka makĩrehe ũira ũcio gũkũ Nairobi. Kahinda karĩa marakoragwo na ũhoro ũcio wa gũkorwo nĩ maracira rĩ, andũ arĩa metĩkĩrĩtio gũthiĩ kuo ona gũthikĩrĩria ona no mamete onao no mete bunge ĩyo yothe
na maambiririe kumuria niki kurathi ku tondu riu angikorwo kwina mahitia ri kwina committee departmental committees cia bunge yo ya Nyeri na bunge iria ingi cia county ni makionete mahitia meria meho no riu committee ya senate iria riu yagirirwo ni guthuthuria uhoro wa mbeca icio ri ni thiete yo Nyeri kambaririe ikona ikauga kweri maundu maria MCAs marauga ni mama governor ni oke Nairobi riu no ti tondu ni mauga ni mamu impeach riu moke mathikiririe guku na macoke moe mathabu macio mauge riu ni tuikie kura ithiti umuthi maramuthikiriria na ira ona wingiti thiru ona igoti ni mundu ni aheagwo kindu gitagwo fair hearing ona kono we governor ni ukwenda fair tondu uthuritwo ni ngiri na ngiri cia kitagite kia mubunge mutatara ucio no uhotekeke kuri noteti tondu kaingi uteti ona niguo korwo gicungiri maundu maya mothe reingi atongoria ni mahitania ni makuruhana ni meranĩire maundu mana mbere ya githurano amwe macoka guthurwo uteti kana ngwatanĩro yothe kana Gachagua ni ona ti murata wakwa Gachagua ti murata wakwa ni ona tutiuyaine no ndiramutetera tondu muthuri arari murwaru ni tuyi wega ndarari guku arari nja ya bururi tutirona mena deputy governor wake hau maikarite ho makiurio ciuria tutirona tondu riu angikorwo ni governor ri ndigiuke na ministers akwa nigetha kurio kiuria ngamwira cokia ngiu to ni ndikire CEO no riu ni ndirakuwa mutharaba no ngitoguo president Uhuru Muigai Kenyatta onake kwa ihinda riri oragio niki bururi niki thirikari kurio ni wega riu bunge ri tondu ni president wa bururi wa Kenya riu bunge ya Kenya ri riu angikorwo president na mahitia ri na ithuĩ riu twagirirwo gukorwo tuhana MCA kumu impeach no ndiru wakora haginyite level ĩyo tondu kuria kianda ciaca ni irathi akwa makiria ni irana kwa makiria gukira uria kwagiriire na ni hora igua ngiuga atiriri andu aitu ni mekwenda mamenye atiriri onokorwo kwina governor ni turi na ministers kuu minister wa agriculture Nyeri county no minister wa mbeca Nyeri county no minister wa energy Nyeri county no acio ni otwa minister wa health no thibitari kwa gorogota ida tukamba tukanyita mundu uyu agatwarwo igoti-ini na riu nikio ndiroragia magavana ngamera no nio marerehera kiundu giki riu president abutite CS maingi muno county-ini tutie turaigua na mena power okorwo ndarahota wira ni andikirwo kundu kuu na mahitia ri na wira ni uragwa ndabutu kwandikwa andu angi na kwina arage ingi muno kuu matai na wira no ndigweterera nginya hindi ria maundu magathuka na yo katiba ni andu ni mekwenda mamithome wega nigetha ona inyu mugatiga guthi tondu riu ona ya no ma challenge igoti-ini no riu ucio tiguo mwisho woro ati tondu ni hau agweta haigoti ri maoni maku ni mariko iguru ria honge ithatu cia thirikari gukorwo ikirutithania wira cia hamwe mwena wa president Uhuru Muigai president na executive na tukimete executive na kimonimoni ruhonge rwa magoti na ruhonge rungi rwa bunge gwicite democracy tano tukirala kuhagurwo kwa governor Martin Wambora ri Nyaga Wambora ni athire igoti-ini thutha ucio no ni aguthie rucio onerwo ni inukari eguthie igoti-ini igoti-ini atua acoke wira no agucoka erwo mundu nginya hindi ria till proved guilty abe acoke wira athie na mbere na wira na ithu igoti twambe tuthuthurie koguo riu haha ni ukuona ona magika koguo senators makimimpichaga no menye katiba iraiga atiriri kamiti ici cia bunge ya senate kana national assembly ciena powers igananite na high court taru na hindi ria tui kamiti-ini ni muonaga ringi tutai live no andu me kamiti-ini na taru bunge recess committee no irathie na mbere na wira no tukunengere nginya bibles we tondu ina powers icigananite na high court na no guo ya senate koguo hindi ria maranginya handu ta hau magakorwo o matigereire kundu kuria kwagiriire nigetha okorwo ni governor ni oneka biu na mahitia ona ino kandu makamenya mundu ucio ni arai na mahitia no nake rinda guthie wiki ni guthie na andu aria andikite aria matumite tondu hathire handu governor athiaga akoya mbeca kaiya maiya mega kundi kandu na aria masainaga ceki icio nigetha mbeca icio ciume to governor ndagisainaga andu acio the riu ukira kuruta andu acio ni urore ngurubu iyo yothe
othe moke meheretio no ta riu oguo turaiga honge icio ithatu cia thirikari executive tariu nao no mahekirio gwika undu ni igoti na marugamio ona ta ithuĩ na nĩ ithuĩ lawmakers no rĩrĩa tũraina ũhoro wa CDF twarugamio nĩ igoti ona ta rĩu tũrĩ ona macira macio. Mheshimiwa reke twambe tucoke kũrĩa Senate tumenye ũrĩa senators marathiĩ na mbere na gũthurana kũu bunge. Ngatho cia mwanya ho rĩngĩ nĩ gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na gũtwĩrora mũtaratara ũcio ũrathiĩ na mbere kũrĩa bunge ya Senate tũgũikara gũkũ studio nginya rĩrĩa tũrĩkĩmenya ũrĩa ũhoro ũikaire. Ĩkorwo mũikari wa Nyerĩ ndũkaigue wĩna hahoro na hanini gũkũ Inooro TV tũgũtangĩkĩire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mheshimiwa o tũgĩthiaga na mbere hihi na gweterera tũkĩmenye maumĩrĩra ũrĩa megũkorwo maikaire kũrĩa bunge ya Senate rĩ. Nĩ ũgũtaragĩria ũhoro wĩgiĩ kwĩrũgamĩrĩra kana independence ya honge ici ithatũ. Tondũ rĩmwe Senate kana nginya bunge yanyu nĩ mũrutaga wĩra mũna mũgatua itua rĩna mũkauga nĩguo kwagĩrĩire nĩ gũthiĩ no ningĩ itua rĩu rĩgacoka rĩgathiĩ kũhagũrwo nĩ rũhonge rwa magoti. Mawoni maku nĩ marĩkũ igũrũ rĩa ngucanio ĩkoragwo gatagatĩ ka honge ici ithatũ? Nĩ ũrĩa bũrũri ũhana rĩ, honge icio ithatũ nĩ irutaga wĩra wega angĩkorwo nĩ megũruta ũrĩa kwagĩrĩire tondũ na ithuĩ no tũtue ũrĩa gũtagĩrĩire tondũ nayo katiba ĩ njĩra nyingĩ mũno ya kũhota gũtaũra katiba ũrĩa hana. Tarĩu no ũthome katiba ũmĩtaũre ũndũ ũngĩ na niĩ ndĩmĩtaũre ũndũ ũngĩ. Nao aya tondũ nao nĩ andũ mathomeire ũhoro wa watho nao nĩ mathiaga nĩ ũndũ wa kũ-interpret rĩu watho ũcio ũrĩa ũhana. Na nĩkĩo ũrona nĩ kũrĩ nginya Attorney General ũrĩa ũkoragwo nake kũgeria kũrora kana maũndũ marĩa na ithuĩ tũratua bunge kũrĩa nĩ magĩrĩire. Koguo honge icio ciothe ũrĩa ithondeketwo rĩ ti njũru tondũ rĩu citirarekereria andũ amwe tu matue cira. Rĩu na ta rĩu aya me kũrĩa senators no makorwo magĩtua ũrĩa gũtagĩrĩire. Nake governor ena handũ na ingĩ ha gũthiĩ nĩgetha nake athiĩ rĩu aige niĩ nĩ ndona ta matua cira ũrĩa ũtagĩrĩire. Rĩu nake athikĩrĩrio nĩ High Court. High Court ningĩ yauga nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũinũka athiĩ Supreme Court.
Ruko kwa hende areinuka todo kweli ena mahitia. Koguo inyo mutige mutwira wa hitia mwiciretie ni mwamunina to ne guthie ninge kuria Senate na ne no cio wari ni undu wa giti kia president. No riu tondu governors constitution ni onete governor ni mundu munene muno nake ni ekwenda gukorwo watho ucio umurigiriirie no ni hakwa tugiatigire uhoro wa president gukorwo na mahinya macio maguthurimwo ni honge icio ciothe no governor senator kiria andu aya megwitwo senators ma murora na MCA mone na mahitia agakorwo ndeguthii igoti-ini tondu riu guku tariu wa bora athiururukire agithiururukio nginya agicokio tukigua ni maiya wirubaro agana twerwo ni mbeca nyingi gutire kundu mathiaga ona thariu uyu watha kuona mathiururukanio uguo wigue riu ndanathie kundu ketigarite mieri igana mweri wa gatano niguo githurano gikuo tondu niguo tugeka nomination githurano eke August nomination yathira tondu nituragicenjirie maundu maingi turauga hindi ya nomination igakorwo i public holiday koguo gutire mundu utageka nomination na ego tugakorwo tugeka nomination na ciama ciothe Jubilee ODM Wiper tugeka muthenya umwe koguo onawe ndugeka kindu gitagwo party hopping tondu riu wewe ya register we Jubilee kana we ODM kana we Wiper umenye ndugathurana mundu wa kiama kingi register yo yanyu igatwarwo kwa IBC thina uyu urathii na mbere ndigukiwita thina ri mutatara urakorwo githii na mbere Senate ri ukuruhanite na njira nene muno na mutatara wa thirikari cia matura kana devolution kwa maoni maku kuma mwaka wa 2013 rira mutatara ucio wakianjirie kuruta wira thutha wa kuhitukia hindi ya gatiba ya 2010 ri nirutite wira na njira iria watanyitwo ukarutira muingi wira uraruta wira tondu ngirora mbere ri kwari mea ari mundu wina bendera yake na maundu ta maya ndungionire agikinya igoti na riu hindi ria turu na governor magitwara igoti-ini ucio ni undu mwega muno matwaritwo Senate bagathi igoti-ini tondu ni marathuthurio tondu no CEO kana ni guthia atia kana guthia atia we no wagiriirwo ni gukorwo angimenya county yake irathia atia tondu nowe wiki wina power cia kuvuta andu koguo hindi ria riu ararewa na akorio ciuria icio ciothe arorio na agacicokia ri na andu a Nyeri na Kenyans ni meroreire ri riu uguo ni ta Nigeria uhoro ucio niguo wathire ungiruta magavana aingi macokire magikora menjera riu koguo tondu nio ambere governors ambere na no makinya abere ni mari na power nyingi muno imwe cia kwihe imwe cia kuheo ni constitution no ri wari angi megucoka rita ria ngiri ni mekumenya ona guogo ni mekuogo koguo mundu ari rutaga wira uria kwagiriire koguo devolution ni raruta wira wega muno ati tondu ni turona mundu ni atata magavana ari ureciria matingi hutika ni marathi riu magakinya haria makoragio ciuria na ikarite hau akerwo tucokerie ona mbeca ici ithiite ku ciahitukire niki tona riu niwe CEO niwe wagirirwo na maundu macio matanathuka niwe wagirirwo ni gukorwo akirora na riu MCAs mamenye atiriri o tondu menyeri kana aria angi mekwa wa bora na aria angi mekia buna kuria kungi tondu onio mararora uhoro wa mbeca ici ri tondu ni wigua ona makiuga nio mathuthuragia uhoro wa mbeca iria uria irahuthika uru ri mamenye ona disave tondu magigetikira mbeca icio ihuthike marariku no riu matikahuthirwo ni andu angi merwo ni tukweheria governor tondu githurano kiagwe nigetha nani ngoya giti ona wagaranga uguo noguo wakarangwo ndugakore mutatara wote koguo ona MCAs ni mekwenda onao mamenye hindi iria meko bunge yao mwira wao ni kurora mbeca cia andu citige kuhuthika uguo igotiri andu niki gitumaga guku bururi-ini uhoro wigie ihoto ukorwo ugithanwo naguo na njira ya kimenyano tariu tukarora ruhonge rumwe kana mwena umwe kona mutongoria muna ni aramenererio ringi ni athiri agathuthurio akorio ciuria no ni tui kuri miene ingi thiini wa thirikari cia matura nginya thiini wa thirikari nene kuria kwina ciuria nyingi muno makiri irorio iguru ria uhuthiri moru wa mbeca uhuthiri moru wa ofici no utire makinya maritu
makinyukagio miene yo no irie ngi ni kuoneka ata makinya ma marakinyukio iki gituma ukirona utena wira ria nene riu no kuigwa andu amwena uri ungi makiuga gwina corruption no ukirora mwena wao ri ona tungirwo ni maendia wheelbarrow icio ni mahuthira mbeca cia uru mobatha na kuria kungi ndungiguao tondu one kuga ithuĩ tutire thirikari-inĩ kĩrĩa ithuĩ tuona rĩ nĩ tũgayanĩre na gũkũ no aya me thirikari-inĩ nĩ maramũrĩkana na no wega tondu nĩ tũrona rĩu mũno ũhoro wa Central Province nĩguo ũrarora tondu angĩkorwo gwĩ kũndũ devolution nĩ kũruta wĩra wega kahinda gegũka nĩ Central Province tondu ithuĩ tũtirĩ na bata nawe twagũthurĩre ũtũrutĩre wĩra na tutirenda kumenya waiya uratwara guturenda gutwara igoti-ini ukauge kuria waiya mbeca watwara o ringi mheshimiwa reke tambo tucoke kure Senate tumenye uria mutatara ucio urathii na mbere kuri bunge ya Senate kuri senators marathi na mbere na guikia kura iguru rigie kuhagurwo kwa governor wa county ya Nyeri Nderitu Gachagua ririkana mutaratara uyu warorire kuri ya Senate thutha wa MCAs a county ya Nyeri gukorwo magicemania magitwa itua mari hamwe ni megukorwo makihagura governor Nderitu Gachagua kuringana na watho uria kwagirire guthie na mbere na niguo gwagithire ni ati speaker wa bunge yo ya Nyeri ni andikire speaker wa Senate guko mucio Nairobi akimwira iguru ria matanya mao kana riendekithie ria kuhagura governor Nderitu Gachagua thoria nayo Senate yari na thikũ mũgwanja gukorwo githondeka committee iria gukorwo igithikiriria governor Nderitu Gachagua ona kona no uguo ni matuire matigukorwo magithikiriria horo cio na njira ya committee ya mwanya na meguthikiriria horo cio mari bunge ya Senate iri yothe na nirio ri mutaratara uyu uragikorirwo ukianjia urathii na mbere governor wa county ya Nyeri Nderitu Gachagua ni ahirwo kanya gukorwo akiaria we hamwe na mawakiri ake na nginya abunge matiganite a county ya Nyeri marekinyia mbere ya Senate kuri marathikiririo oriri uthuthuria naguo urathiaga na mbere na riu senators ni hindi maraikia kura nigetha ukimenyeke niki guthii na mbere ni maraikia guikia kura riu twetereire itua ria speaker wa bunge ya Senate nigetha tukimenye tondu ukorwo kianirira maumirira macio tukimenye kuma haha ni ikinya riri kuri ukorwo ri kinyukio kana governor Nderitu Gachagua ni ukorwo akiinuka atari governor ringi kana ukorwo githii na mbere na kunyitirira giturwa kiu giake ari ta governor mutatara uyu kana horo uyu wothe ni ukorwo kirehe mogaruruku magi uteti na njira nene muno makiri na njira ndikiru muno makiria thiini wa county ya Nyeri Dirikane gukoretwo na ngucanio thiini wa county iyo muno makiria gatigati ka governor ucio na
MCAs abugeo ya kaunti ya Nyeri na dina mathutha wa mutatara uyu ni gukorwo na ngucanio kana ni gukorwo na mirugamo itiganite yote timu no makiria mbere ya githurano turorete kia mwaka wa 2017 na hatiyo tangaja kuma kwa Inooro TV njoko tukirumanirira na mutatara ucio uri wothe nigetha tugikumenyithie uri maundu me gukorwo magithina mbere na gutambaruka kuma riu ginya riria tugakinya mweri wa kanana hindi ya githurano kinene kiria giakorwo gigitabanio mwaka turorete wa 2017 oyo tuwe governor wa mbere. Order senators. Order senators. Order Senator Cheriot. I wish to announce the results of the voting. The results of the division on the first vote is as follows. Abstentions nil. Abstentions 1. The ayes 1. The noes 31. The noes have it. The results on charge 2. The ayes nil. The abstentions 1. The nays 32. The noes have it. Results on charge 3. The ayes nil. Abstentions 1. Noes 32. The noes have it. So, honorable senators, the effect of this is that all the allegations have not been substantiated, and so the governor remains in office. Order members, now we have come to the end of the business of the special sitting. The House stands adjourned until Tuesday, 4th October 2016 at 2:30 p.m. Of course, unless another petition comes from the majority leader and the minority leader. Senators kuria bunge ni makorwo magaikia kura na kuringana uria urona mohoro cio mahinahi kana uhoro uria riu turakiamukira ndagika ino turi nawe mwoko mwene ati governor wa county ya Nyeri Nderitu Gachagua ni ahonoka de ukorwo akihagurwo kana ndanahagurwo ni bunge ya Senate ugo ni kuga ni ukorwo agithina mbere na kurugamirira giturwa giake ari ta governor wa county ya Nyeri ginya hindi ya githurano kia mwaka wa 2017 Origi Governor Nderitu Gachagua kaunti ya Nyeri ni ahonoka na egukorwo agithina mbere na kurugamirira giturwa kia o governor thiini wa kaunti ya Nyeri ginya mwaka wa 2017 na kona guo kuringana na watho bunge ya kaunti ya Nyeri iri ona akanya ga gukorwo makiarĩrĩria uhoro ucio oro ringi no makorwo magitemania ndereti iyo ringi thiini wa bunge ya kaunti ya Nyeri no kwa ihinda riri muthuri ugwitwo Nderitu Gachagua ni muthuri mukenu haria ari na hindi ona akiriwa akiuma ku Senate tondu ni akorwo akihonoka mutatara ucio watemanirio kuria bunge ni MCAs a kaunti ya Nyeri kuringana no ria gwagithie gutima na wira muiganu wa gukinyia ikiro iria ciagiriire kuringa na gatiba gukorwo akihagurwo ari ta governor wa kaunti ya Nyeri tuko tugithina mbere na kurumanira no horo uyu nigetha tugikumenyithie uria mohoro me gukorwo magithina mbere maikaire mohoro mahinahi kwa ihinda riri governor Nderitu Gachagua ni ahonoka ciarira na gukorwo agithina mbere na kurugamirira giturwa kia governor thiini wa kaunti iyo ya Nyeri na ithue guku studio tugithia na mbere na kwaririria uhoro uyu turi na mugani witu Seneta Francis Waititu ni mubunge wa Juja. Mheshimiwa, maoni maku ni mariko iguru ria
mutatara ucio uguo niguo ngwetereire kuhane tondu hindi iria andu maratua cira magatua cira kuma kuria kaunti-ini batathuthurätie wega tondu no muhaka mutware uma wanyu uroneka nigetha mwatwara senate wona yarora ikona vio na inyuĩ nĩ mũrathuthurätie no gũtua na ihenya na kuga nĩ impeachwo na nĩ atwarwo na rĩu ningĩ gũcoke gũthiĩ ta rĩu senators korwo nao nĩ mauga inũke acoke athiĩ igoti-inĩ igoti rĩone ningĩ hatirĩ na uma ũhoro ũcio ũngĩathiũrũrũkwo hau no rĩu andũ arĩa magĩrĩirwo biũ kũruta wĩra wao ũrĩa wagĩrĩire nĩ MCA kuma harĩa kĩambĩrĩria atĩ mangiuma na wĩira mũiganu biũ wati makiurehe kuria senate ni maurorete no nao senators mambĩrĩrie gũthiaga kuria mashinani gũthiaga kũrora atirĩrĩ inegene rĩrĩa tũraigua kaunti narĩ nĩ ama ũguo nĩ Kakamega kwagĩa na inegene rĩa MCAs senators magathiĩ kuria kĩenda kũrora inegene rĩu nĩ rĩakĩ tondũ watho nĩ ũmetĩkĩrĩtie tondũ o nĩguo merĩtwo nĩ bũrũri ũyũ witũ watho wa bũrũri ũyũ witũ wĩra wao nĩ gũthiĩ kũrora kana mbeca icio nĩ irahũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire rĩu ũngĩrora inegene rĩrĩa rĩothe marambĩrĩria gũkorwo menarĩo ũrore ona nginya wa Mũrang'a wa Iria kwarĩ na inegene rĩu nĩ rĩahorire tondũ gũtiarĩ na uma mũiganu kana nĩ kwarĩ na uma mũiganu no makĩũteng'eria mbere kaba nguoya kahinda nigetha maũndũ marĩa mwatwara ona tigai gũtwara senate ona tigai kwamba kuga nĩ mwamũ-impeach mũtware igoti-inĩ straight tondũ watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie ndĩ mũmbunge wanyu ũkorwo nĩ njiĩte handũ mathiĩ makĩnegenaga nĩ mathiĩ he OCS maandĩke statement koguo hĩndĩ ĩrĩa ũrona magĩthiĩ magateng'era kũvoti kũrĩa Willis Mene S of that opinion say aye magakĩhĩtũkia nĩ twamũ-impeach no mwaka mũkĩmũ-impeach mũkorwo na uma mũiganu hau nĩho ngũthaitha ma MCAs aitũ mamenyerere wega biũ atĩ onao nĩ mawatho marathondeka. Thank you muno mheshimiwa. Thank you muno makiria nĩ gũtũcera kwa Ino TV na muno makiria gũkorwo tũkĩarĩrĩria nawe ũhoro wĩgiĩ thirikari cia matũra senate rĩrĩ mũtaratara ũyũ wa gũthikĩrĩria governor Nderitu Gachagua naguo ũgũthiaga na mbere ngaro cia mwanya hau nĩho tũgũkinyia mũthia ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũno wakorwo ũkĩgunĩkana nĩ wamenya rĩu ũhoro ũrĩa woikaire governor Nderitu Gachagua nowe ũgũthiĩ na mbere na kũnyitĩra gĩturwa kĩa governor thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ thutha wa senators gũikia kura nĩ makorwo makĩmwehereria mahĩtia marĩa aramenagĩrĩrio namo nĩ bunge ya kaunti ya Nyĩrĩ kũringana na ũrĩa senators mathũrima ũhoro ũcio na mona nĩ atĩ mahĩtia macio matikinyĩtie gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire kũringana na gatiba ũkorwo akĩhagũrwo ũguo nĩ ũkorwo gĩthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra gĩturwa kĩu ũteti rĩu kuma ihinda rĩrĩ ũrĩa ũkorwo ũikaire thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ na nginya kaunti ingĩ itiganĩte tũkũrũmanĩrĩra naguo nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya ũrĩa mĩena ĩtiganĩte ĩikaire harĩ ũhoro wĩgiĩ ũteti gũkũ bũrũri-inĩ tũikĩrie hanini nĩ tũgũcokereria kahinda gatarĩ haraya.